Twĩkereka ria mũthiaria ndereti ito ya muthenya wa umuthi kuria tukumurika ciĩgie utongoria wa andu ethĩ tukamucokeria ngatho inyuothe murathi na mbere gutwandikira o hamwe na gutuma ndumiriri. Ndirona Benson Kimuyu akiuga atwirora ekuria mwena wa Sweden me hamwe na Esi Mama Boys kana Esther Maina ekuria Saudi Arabia. Tugithi na mbere riu biũ gukweka mweke gaka ugituhe uge waku wa muthia na makiria ungienda gutara atia mbeũ njĩthĩ turarĩkĩrĩria. Oringi thengio ntondu wa kamweke gaka ga gwitikira tuke guku mutambo-ini muhotani wa Inooro TV. Ndihoke ndereti utwakorwo nayo no yakorwo igiteithia andu aria makwenda guteithika na muno andu ethĩ na tugaga muremwo ni ndogo egwatagia nja iri mahiga ungietha kigwatio giothe ndungiaga yaka wa gwika undu mwega na tukoragwo tugietha iturwa cia gwathana kana gutongoria nigetha gwetha kamweke ga guteithania na andu kuria matura maria tukoragwo tumite na ndukorwo na manama wina muoroto ucio andu mae ukuhe mweke ucio gwikuritu ona gwikuhuthu. Koguo nie uria ingiuria andu ethĩ itikirai tu aiko mwina bata na bururi wanyu wa Kenya na aiko mwina bata na rucio rwa bururi mwitikire mwiyandikithie taikia kura na mwitikire ona gukaimira gwikia kura na mwitikire gugatua matua mari njira na njokere o ringi njuge mutongoria ucio ukoragwo hau hanyunja kana mutongoria uratongoria bururi wa Kenya ona atongoria kuria mari ucio ni uthio wa matura maitu tondu andu acio tio meigaga hau ni guikio maikagirio kura no mutugo uyu wa kuheaga andu mweke wa gutongoria oho tugacoka inegene inegene ni riega no inegene riraka ti inegene ria kumomora aiko kwina mahetia mariho andu makaranire nigetha magagithondeka. Oho ngicokeria andu a Karura muthaiga ngatho ni tondu wa mweke ucio mweke ucio mahete wa kumatongoria noho ngirikia nyende kwira andu metagwo Friends of Karura na ndi umwe wao aria makoragwo magithaitira mutito wa Karura na Kenya Forest Service no muhaka riu matige guthambia kana gutanduka nguo ciao ciina giko maitho-ini ma andu. Ni mweke tuhetwo ni a Kenya na ikari a matura macio kurora mutito wa Karura mathina maria meku gatagati ka honge icio igiri no muhaka makorwo makirorwo na andu maheane itio mundu arute wira wake no cio ungi wira wake nigetha tuthaitire mutito ucio. Helena wikuria kawaida Wanjiru wa Gitau na Wanjiku wa Njoki inyuothe mwitikire kugeithika na mutambo ni uyu wa Inooro TV. Thenge mwiroreri ucio ni biũ ni MCA wa kuria Karura kuu ni kaunti ya Nairobi ihinda-ini rituhe Kamau Foro wa kuria Kikuyu mweke wa utuhe uge wake wa muthia. Thank you Kate. Uge wakwa na itana uheana nigwenda njokerie ayuthia tuma nao guku studio ngatho ni ndona mena energy na no monete and I wish them well. However nigwenda kuga ate uhoro wa ABC tondu wakiri ni akini challenge akoiga ni wa mbere ndika mundu kanini muno thirikari na I'm just a mere MCA kuria Kikuyu ndikiri na say kwa ABC but I expected wakili as a youth tine kuhuthira AI na Google ni akone kuhuthirite ni angiamenya ati IEBC operataga na voter na voter na calendar ni twachere IEBC ni yacereirwo kuheo commissioners no ria mahirwo commissioners marekaga registration at the sub county headquarters and again at her level as a lawyer ndiramenya ni yoi ati headquarter ya constituency ko gazetted ugo mundu ndagiukira rucini acenjie tondu ko gazetted ugo na kuria kura iroerwo ni haria headquarter ya IEBC na ofisi icio ci Kenya Gazette koguo ni meguka mashinani at the polling center kuma mweri wa March mekwambia ku recruit youths na no njurie ayuthi a Gikuyu mawira mau manirirwo magutwika karani akwandikithia akuithia andu kura mo apply tondu kura ikuerwo kuria mashinani IEBC yandirira njoke njuge uhoro wa ciama ndikumwirite ingire UDA ndimwirire ethe kiama aingire no agikorwo ni araigua ena hinya na ndenda gu confirm watho wa Kenya ni mwitikiritie athia fomu kiama giake na agitige gu confirm agiukia tuhoe kura na kiama giake koguo to kwaria register kiama na ni wakiri aingire mashinani no kia tu recruit tuingire okorwo ndekwenda kuingira ciama iria ikuo no uira wa mane ati ungiingira ciama iria ikuo no cigarure you can change things from within Kate ani njugaga renda thuritwo ndi mutongoria
wa Christian Union Kenya Polytechnic njicikiria njugi uguo twagoma muno nie nderire andu aya Christian Union ingirai mueite na tukimaingiria utongoria-ini uguo nie riria ndari chairman kuu thimire tugomete twekire change from within ngirikia uge wakwa njuge andu a Kikuyu thengio muno ndimwire barabara nĩ njũĩ cina thĩna kũrĩa Ũndĩrĩ nĩ ngugĩte ũguo andũ a Ũndĩrĩ mũtũkirĩrĩrie tũrarĩtie na mũmbunge witũ MP nĩguo atũhere mbeca cia kera bara ya Rũmwe nĩ ĩrambirie gwĩkĩrwo rami na ona ici ingĩ nĩ njũĩ nĩ cigũthiĩ na mbere gũgĩkĩrwo andũ a Ndaire matawa nĩ tũgũka kũrugũria tũrekerire matawa harĩa bara yakwa ya Ndaire na tũgũka na gavana kũrugũria tũkĩrehaga basarĩ rĩrĩa njĩrĩga gũkũ ikua nĩ athekagĩrĩra ndoiga gavana busy ena basarĩ citũ nĩ arakiriĩtire time na nĩ njũĩ either rũciũ kana next week basarĩ icio nĩ ikũrehwo iria muoire mweri wena last year uguo andũ a Kikuyu Ngai wa mũrathime thibitarĩ ya Thogoto nĩ ndĩku tũragoca Ngai thoko ya Ndagurĩti nĩ ndĩramenya hana swimming pool o rĩngĩ nĩ tũrerire gavana tũtiendaga swimming pool kana damu twendaga thoko turenda contractor acoke site na nĩ tũkũnegena na twanĩrĩre nginya acoke site tondũ basarĩ mbeca kit ũrĩa gwathire harĩa Ndagurĩti thoko yakagwo ina basement contractor enja basement ya parking niĩ ndimenyaga nĩkĩ kĩra mbeca nĩ twake approve-ĩte ndiĩ moranirie kĩna executive akĩabandon site rĩu site ĩyo yatigirwo ĩkĩrima kĩnene na nĩ ũgwati ona mũndũ no eikie hau na akue ithuĩ tũtiendaga damu twendaga thoko na tũhĩtũkĩtie mbeca ũguo andũ a Ndagurĩti gavana rĩrĩa egũka nĩ tũkũmũtindĩka nĩguo thoko ĩrĩke uge wakwa nĩ atĩ yuthi mbeũ njĩthĩ mwĩyumĩrie to nginya ũkorwo na mbeca thiĩ kambuni icio ci hau hanyu ũcihoe mbeca mũke mwĩke medical camp mũthondeke football tournaments thiĩ kambuni icio ũmere mandĩke andũ mawĩra na andũ anyu nĩ mekuona na makũhe support. Thank you. Thank you. Nake ũcio mweroreri nĩ Kamau Foro ũcio nĩ MCA wa Kikuyu kũu nĩ Kiambu tũkamũcokeria ngatho ihinda-inĩ rĩrĩa tũgũthiĩ mwena ũrĩa kwĩkua no tũtathiĩte Nyambe Ndambũre Daniel Mwangi araiga aratiũrora ekũrĩa Mũkĩma mwena wa Nyanyuki nake John Mungai arauga aratiũrora Kĩganjo Thĩka na arenda ageithĩrio Wambũi ũrĩa nake arendia iria mwena ũcio wa Kĩganjo na Joyce Jerry Naivasha nĩ wageithio nĩ mũthuri waku ekũrĩa mwena wa Gulf. Ikwa mwaroni wako nĩ ngatho nĩ tũgĩtwaranĩte na inyuĩ ndakĩigua mbeũ njĩthĩ nĩ makĩheo challenge no nĩ megũgĩkorwo magĩcokia hatwagĩũka mwena ũyũ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Rachel John arakiuga arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Eldoret county ya Uasin Gishu arakiuga atongoria a rũciũ na matirona wĩra hihi no matuĩkire atongoria kwao mũciĩ mbeũ njĩthĩ atongoria a rũciũ matikinyanagĩra retirement nĩ cokio mĩaka 60 andũ ta ng'ania na ng'ania gweta mainũke mbeũ njĩthĩ mone wĩra ũcio nĩ Rachel John kuma kũrĩa gũgwĩtwo Eldoret. Anita Peter arakiuga ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo o bypass arakiuga madam ũcio wa Kiri nĩ ariama nĩ maratũcerithĩria nĩ gũthondeka marathondeka tũtikoe kura. Ndĩkĩrĩrie nĩ mũndũ ũgwĩtwo o Fidel Muthoni akiuga nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ aumirwo kanya thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ tũhe kanya tũkĩrĩkĩrĩria tucoke mwena ũyũ tuuge wa mũthia gwatuĩka thirikari nĩ heanĩte kana gatiba nĩ heanĩte kanya waga kĩama kĩrĩa ũrenda no ũthondeke gĩaku na kumania na hau tũgĩthiĩ na mbere mbeũ njĩthĩ eha rũciũ rwake rwĩha na ũteti na ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kanya ka mbeũ njĩthĩ keha tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa that point of information atĩ tũkambĩrĩria match no nĩ tũririkane constitution ya IEBC no ĩkuĩ nĩ ĩracerithĩrĩtwe mũno na nginya thaa ici no maradiscuss budget allocation rĩu koguo maũndũ me thutha kwĩna boundaries imwe ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtuĩka reviewed maũndũ nĩ maingĩ rĩu koguo kendigane na icio cia IEBC wameta nĩ magoka kũmũtarĩria ũrĩa marenda gwĩka njoke njuge atĩrĩrĩ kĩama no ndondeke na gatiba nĩ kũbete binya na ũboti wa kũthondeka kĩama gĩaku na kwaria ũboro wa ma mbeũ njĩthĩ manageria kũthondeka ciama ciao ona korĩ twakĩgwĩra nĩ twagĩrĩtie kũthondeka inject na nĩ twamboyaga Ngai mũno ĩtĩkĩrĩke no nĩ yakĩremire no rĩu ũngĩrora mawatho ma political parties gũkũ gwitũ Kenya nigetha ũkorwo ũkĩthondeka kĩama gĩaku nĩ ũrabatara registration fee of 100,000 rĩu niyo wakĩwa Kamau ngiri igana rĩmwe rĩa kũthi kwambĩrĩria kĩama gĩakwa njoke mbewe provisional registration ndabewa provisional registration kwĩna wabici iria njĩrĩtwe anga nĩ 25
national wide ciagirwo ni gukorwo cieku njoke nyambiririe boro wa voter registration. It is actually very expensive and I think it is on purpose. Niyo uria ndingira Mbeũ Njĩthĩ niyo ene muigwete tukiuga tunataka power na njuge oringi thaici na okorwo we Mbeũ Njĩthĩ urandierorera kuria uri thaici tuge bamwe na kayo kamwe tunataka power. Njoke nguririkania atiriri power ti kubeanwo ebeanagwa. Power is grabbed. Power is not given. Niona thaici ikua angenjira njukire ndonga thonge nigetha angaige giti wega ni ngukira na giti giakwa. Mbeũ Njĩthĩ twathi methani to kubewa giti wikarire ukue nginya kabio gaku tondu nyama ikuigirwa methani na nduna kabio gaku mitinia kuwa thani yaku kuwa giciko giaku ni kwibanga tu kwibanga gukorwo we munini kana gukorwo we Mbeũ Njĩthĩ. It is not a leadership qualification na ni ongethi kwe mwikari wa gicugu ndathi kumwira ambe kanya ga kumutongoria tondu ndi Mbeũ Njĩthĩ wana ucu ni turatigire kuthi kuga umbe kanyanga nduike mutongoria waku tondu ndi hasura asa mbere na on top of gukorwo ndi Mbeũ Njĩthĩ ni uta wakio leadership quality ciakwa ni iriku na ni value iriku ndiraretera mwikari wa gicugu. Njoke njire aspirant aria mararugama mutikagwagwe na unjitikirie mbeane shout out yakwa kwi Ken Babu the official chairman wa Tunataka Power movement na duwe twita Mbeũ Njĩthĩ katunyitane tubote ku address systemic issues in our electoral processes. Njoke njire asumarero maritaye duana tutikumera maritaye thaici ni mwe twina deputy president yeri twina the deputy president who is sitting on that chair na twina the deputy president of the people. 2027 si tafadhali we will have leaders of the people by the people for the people. Mundu ra mubetuke ni mabinda athi ugu agikaga ugu tondu ibinda ni rikinyite ucio ni uge wa wakiri wakio nikio tabariro ino itagwo uge waku ti uge wa ikua kana wa inoro ni uge wa wakiri wakio. Thengiũ mũno wakiri wakio Farida ni undu wa guka na gutugenera guku na kugia na kanya ga kwariria Mbeũ Njĩthĩ no tuguthie na mbere na kumurika maingi megie Mbeũ Njĩthĩ nigetha tumenye guguikara atia. Hihi tukirikiriria Lawrence kanya ni gaku twerekeire hana niki ta Mbeũ Njĩthĩ tugwika nigetha ni matugikore iturwa-ini iria ona kwage na moritu. Number 1 tunyitane andu ethi kwanza twambe tuwe kura tutikaigage ni tukuingira na ithuĩ twina power na tutirenda ni turenda power na tutiroya kura. So kindu kia mbere twambe twitikire tuwe kura ni moigo kwina mass registration twitikire andu anini tuwe kura na twarikia kumira kura tuoya kura tukaimira muthenya ucio wa githurano tondu andu ni moya kura no ukaigua ati wakinya haria muthenya wa kuikia kura ukaigua andu ni maraiga andu ethi matiumagira. Rita riri ni ngwenda tumoni uguo tiguo twitikire tuwe kura tukacoka tumire tene tuwe thirikari tuyoere thirikari na njurie muno andu akamauha memere anake anini andu acio othe matoete kura umirai tuwe kura na niguo tucenjie utongoria wa kuu na njugaga nie tondu nie njui nie na team Lawrence ni njui ni tukoya utongoria ucio nituhote gucenjia uhoro wa makorofia kuria maguragwo ciringi 2 bado tuhote kumethera market njega na maembe tuhote kumethera market na bado tuhote ku empower youth na kumethera more chances ya wira na kuma empower. So tuge ni wega ni kahinda gaka watuhe guku ni utwitaga no twitage kaingi na nitukenaga. Thengiũ mũno mwiroreri nake ucio etagwo Lawrence Kamau kuma kuria kundu gwitwo county ya Murang'a ni wakĩigua moritu makiri kuo ma Mbeũ Njĩthĩ no megũgĩthie na mbere makio gutiri gukua ngoro. Angĩrĩkĩrĩria ndĩrakĩona mũndũ gwitwo Karedi wa nyina wa Menja arakiuga kuria mwena wa Thika na arakiuga Mbeũ Njĩthĩ ni ihinda ritũ tukiheo kanya. Ngai mwe mũrathime kuma rĩrĩa mũkĩoire kanya gaka gũtwarana na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya ũmũthĩ ĩrĩa tũgũkĩroraga maũndũ megĩmainie ũhoro wĩgĩmainie na Mbeũ Njĩthĩ na ũtongoria no tũgũgĩkorwo tũkĩrora maya mothe ũrĩa megũthiĩ na mbere na tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka na tũkĩmũririkanagia ũtoguo gwakĩrwo mweri wa 3 nĩ ũhoro wa kwĩyandĩkithia nĩgetha Mbeũ Njĩthĩ na inyuĩ mũkĩone kanya. Ihinda rĩrĩ gũkorwo ngĩikia mwaro mwena wa kĩ tũgĩe na wĩroreri mwega nĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Boshi.
nĩ ngatho ikuana togo wakiuga hau nĩho tũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti ta mũthenya witũ mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri na ngĩrĩkĩrĩria ndambũre John Mugo arauga aratwĩrorera ekũrĩa Cuba me hamwe na Andile nake Texas ndĩrona tũragucĩrĩria andũ anja a bũrũri na o twĩna James Thairũ nake arauga aratwĩrorera ekũrĩa mwena wa Qatar na David wa Molo na Walter Osondo Roysambu na oho kwĩna Lea Wanja araiga mami wao tugeithie mami wao marera family ya Wanja arageithio ni Kate Mso na ngerekereria Sara Mwaura Lebanon hamwe na Jack Mwaniki me Naivasha na Simon Jogu ekwira mwena wa Mpeketoni. Haha ni watu kurekereria ndereti ito muthenya wa umuthi tukamucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku tukorwo tuyutiga moko-ini ma gathoni wajihia agikurehera mohoro mainoro miaraho ni jitao Kate Muthoni miaraho miega.